Gwakĩrwo atĩa? Nĩ ndacokereria oro rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tata wanyu wa Ngogoyo na ndamũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũthenya wa Sunday. Ĩtĩkĩrai kũnyitanĩra naniĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ hena maũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie. Na ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa nĩkĩĩ gĩtũmaga arũme aingĩ mombane na nja, nĩkĩĩ gĩtũmaga men ma cheat na nja. Ĩyo nĩyo topic ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ haha nĩ ndĩrandĩkĩrwo message mũthuri wakwa nĩ ombanire, mũthuri wakwa nĩ ariganĩirwo nĩ niĩ. Ĩ hihi kwahota gũkorwo we nĩwe ũcũngagĩria mũthuri ũcio waku gwĩka maũndũ macio areka? Nĩkĩĩ gĩtũmaga arũme mahikanĩtie mombane na nja? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa ndĩrenda twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngogoyo. Ĩno nĩ channel ya Tata wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno na wĩtĩkĩre kũhihinya gakengere nĩgetha the moment nda upload video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video ĩyo. Na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ ndĩna channel ĩngĩ ya gĩthweri ĩretwo Pendo TV. Teng'era kũrĩa thĩinĩ wa YouTube ũcarie Pendo TV. Arĩa maranjũria kana no njarie na gĩthweri, nĩ njarĩtie, nĩ ndĩraria na gĩthweri, ona harĩ na show ngũrehe mũthenya wa ũmũthĩ na gĩthweri. Koguo teng'era kũrĩa thĩinĩ wa YouTube ũ search Pendo TV, na wona wamĩona rĩ, ĩtĩkĩra kũ like, gũ share na gũ subscribe. Na wona weka ũguo rĩ, mambo yote itakuwa chonjo. Mwĩiguei mwĩ mũciĩ, nĩ ndamũnyita ũgeni na ndamũkaribisha, mwĩiguei mwĩ harĩa hagĩrĩire. Topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ndauga atĩa? Ndauga nĩ ndĩrenda tũmenye nĩkĩĩ gĩtũmaga arũme arĩa mahikanĩtie rĩ mombane na nja, kana nĩkĩĩ gĩtũmaga magatiga atumia magathiĩ gũkorwo na mpango na nja. Atumia mena kĩrĩro kĩnene makauga athuri nĩ mamatiganĩirie, nĩ mathire. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩĩ gĩkĩ arũme aya monaga na nja kĩrĩa gĩtũmaga maumagare magathiĩ makariganĩrwo nĩ bamĩrĩ ciao? Ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga arũme matige ihiko ciao na magathiĩ na nja nĩkĩ? Nĩ kĩndũ gĩtagwo unmet sexual needs. Unmet sexual need. Mũndũrũme angĩaga ndamũranwo, na tondũ mũndũrũme ũrĩa ombĩtwo, ombĩtwo e wa kũruta, e wa kũruta, e wa gũita. Mũndũrũme angĩaga ndamũrano nĩ gũthiĩ athiaga kũmĩcaria na nja, athiĩ acarie harĩa ekũigua agĩka atĩa, agĩteithĩkĩra, acaragia harĩa ekũigua agĩteithĩkĩra. Na ũngĩkorwo wĩ mũtumia wake na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ ũmũgathĩire kana ndũramũhe kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo rĩ, kamee gaku nĩ ũregete nako rĩ, mũndũ ũyũ athiaga gũcaria kĩndũ kĩrĩa kĩ ready, kũndũ kũrĩa araigua arĩ accepted, kũndũ kũrĩa araigua mahitaji make kana needs ciake nĩ ciratuĩka kĩ, nĩ ciratuĩka satisfied. Kũu nĩkuo mũndũ ũcio athiaga, kũndũ kũrĩa araigua akinya kuo rĩ, gĩkeno gĩake nĩ gĩkinyanĩire na nĩ kĩiganĩire, kana ngoro yake nĩ ĩiganĩire. Koguo wĩ mũtumia ũngĩona mũthuri waku nĩ ũraumagara na nja kana nĩ arathiĩ kũmbana na nja, tamba wĩte kamũcemanio ĩ, wĩyũrie kana nĩ harĩ ũndũ ũreka ĩ, mũndũ ũyũ rĩ akaremwo nĩ gwĩka atĩa, akaremwo nĩ gũkirĩrĩria. Tondũ mũndũrũme ndakoragwo ombĩtwo ta mũtumia. Mũtumia no aikare matukũ maingĩ mũno atarĩ na kĩ, atarĩ na ndamũrano, no mũndũrũme ndangĩhota kũmĩrĩria tondũ ĩyo nĩ nature na tũtingĩhota gwĩka atĩa, tũtingĩhota kũmĩcenjia. Mũndũrũme ombĩtwo e wa kuonoria, na koguo ũngĩmũima ha kuonoreria, mũndũrũme athiaga gwĩka atĩa? Athiaga gũcaria na nja. Na nĩkĩo ũrona atumia aingĩ makĩrĩra. Ũrarĩra na tokorwo we nĩ wekire atĩa, nĩ waregire mũthuri waku, tondũ aingĩ mathiaga nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ waigua nĩ tondũ wa lack of sexual needs, nĩ arenda no mũtumia nĩ aregire na kamee, mũtumia nĩ aregire kũmũhe, mũndũ ũyũ rĩ egwĩka atĩa? Ona korwo no we rĩ, ũngĩka atĩa? Koguo mũthuri akona the best thing nĩ gwĩka atĩa? The best thing nĩ kumagara athiĩ akehiũhĩrie na nja. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na kĩu nĩ gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme eke atĩa? Mũndũrũme aumagare na nja agathiĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga mũndũrũme agathiĩ kũmbana na nja nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ ũgwĩtwo communication breakdown. Ũngĩkorwo wĩna mũtumia waku kana wĩna mwendwa waku communication yanyu nĩ poor, mũndũ ũcio no arĩthiĩ na nja. Ĩ hihi ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacemania na andũ maikaranagia nyũmba ĩmwe na nĩ maninaga nginya mweri matarĩ maranĩria, atĩ wenda ũndũ nĩ message kana karatathi mũtinde mũkĩandĩkanĩra karatathi, ndauma nĩ ngũkora karatathi hau kana ngona message yaku ngakwĩra gũtirĩ na kĩna, ũgatũma mbeca. Andũ maga communicate na njĩra ĩhana ĩyo. Lack of communication thĩinĩ wa nyũmba. Ũngĩikara atĩa kũndũ ũtararĩrio? Ũngĩrĩa atĩa nginya ona irio kũndũ ũtararĩrio, tondũ ona ũyũ wakũrugĩra irio na ndarakwarĩria rĩ, ũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩciria gwĩka irio ici. Koguo arũme aingĩ mathiaga kũmbana na nja nĩ tondũ wa kĩ? Lack of communication. Mũtumia nĩ akũburĩire na atumia nĩ tũĩ ũguo nĩguo tũkoragwo tũmbĩtwo. Mũtumia akũrakarĩire mũtiganie nake rũcinĩ, no ũgĩcoka hwainĩ rĩ, aimbĩte ta kĩrĩma na gũtirĩ kĩrĩa kĩmũimbĩtie, no mũndũ nĩ ekire atĩa? Nĩ aimbire. Rĩu rĩ, ũkona rĩu tondũ nĩ aimbire rĩ, mũndũ marathiĩ kũmũhutĩrĩria mũtumia ndareka atĩa, mũtumia ndarenda, na gũtirĩ ũndũ ekirwo, no nĩ tondũ rĩngĩ nĩ areciria mũndũrũme ũyũ wake kana nĩ areciria mũthuri wake na rĩngĩ mũthuri wake nĩ mũndũ innocent rĩ, koguo marakara kĩrĩa rĩ, koguo akona atĩ ndarĩ na bata wa gwĩka atĩ, ndarĩ na bata wa kũmwarĩria, makambĩrĩria kũhũrana kĩ, mbara ya heho, makambĩrĩria kũrũa mbara ya heho. Rĩu rĩ, kũndũ ũtararĩrio rĩ, no wĩtĩkĩre gũikara? Ndũngĩikara kuo, tondũ kũndũ gũkũ rĩ, ũtararĩrio rĩ, nginya gĩkeno gũtirĩ. Na mũndũrũme rĩ, acaragia handũ hena kĩ, handũ hena gĩkeno na handũ hena thayũ. Angĩkorwo gũkũ mũciĩ gũtirĩ na gĩkeno na gũtikĩrĩ na thayũ, na githĩ ndũkumagara ũthiĩ ũgethe kũrĩa ũkũwona. Koguo nĩkĩo mũndũrũme aumagaraga agathiĩ gwĩka atĩa, agathiĩ kũndũ kũngĩ. Oka kũrĩ wa tata wa ngogoyo akona nĩ anyitwo wega, nĩ ndamũiyũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta mũndũrũme, no athiĩ gwake akona nĩ anyitwo na njĩra ĩngĩ, ũkuona ekũrĩra kũrĩ ũ? Ekũrĩra kũrĩ tata wa ngogoyo. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũrũme eke atĩa? Mũndũrũme ombane na nja. Point ya gatatũ ĩrĩa ĩtũmaga mũndũrũme ombane na nja rĩ, nĩ kwagithio thayũ. Mũndũrũme angĩagithio thayũ gwake, nĩ kũrĩ arũme matakoragwo na thayũ, maimirwo thayũ. Ũndũ wa mbere ũkĩingĩra mũrango-inĩ ũguo ũcemanagia na irumi, gũtirĩ ũndũ wĩkire no wambaga wacemania na kĩ? Wacemania na irumi. Ũkĩheo irio ũraheo irio ũgĩthomagĩrwo ũkĩheagwo mũcomo, ona irio icio rĩ, kũrĩa rĩ nĩ ituĩkire maĩ tondũ citirahota gwĩka atĩa, citirahota kũrĩka. Mũndũrũme nĩ endaga kũndũ araheo thayũ mũno, na nĩkĩo wonaga mũndũrũme nĩ atiga mũtumia, atiga ũtonga wake wothe, athiĩ kanyũmba ga kairĩtu karaganie nyũmba na mbathia, athiĩ agaikare kuo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ kũu athiĩ rĩ, nĩ araigua aiganĩire na nĩ araigua ena thayũ wa ngoro. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũrũme ta kũigua ena thayũ wa ngoro. Mũndũrũme kaba imwe indo iria ingĩ ciothe, no aheo kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ wa ngoro. Nĩkĩo muonaga arũme arĩa mahikanĩtie nĩ matiga mĩciĩ yao, nĩ matiga ciana, nĩ mathiĩ kũndũ, manyitana na kairĩtu nawe wonio rĩ, kairĩtu gaka ũrona biũ biũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo menake, no tondũ kairĩtu gaka nĩ karamũhe thayũ rĩ, ũkona mũndũrũme nĩ oya tũmĩrigo twake nĩ athiĩ, athiĩ gũikara kũu tondũ nĩ areka atĩa, nĩ araigua akĩheo thayũ ũrĩa wagĩrĩire. Koguo atumia na njĩra nguhĩ ndĩmwĩre atĩa, hei andũ aya thayũ angĩkorwo nĩ mũrenda makindĩrie thĩinĩ wa mĩciĩ. Ĩyo nĩ point number 3. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga arũme mombane nĩ ũndũ ũrĩkũ? Arũme nĩ metigĩrĩte kĩgwĩtwo long term commitment, yani gwĩ commit, long term commitment nĩ rĩrĩ, yani atĩ waikara na mũndũ ũmwe na we commit kũrĩ mũndũ ũcio fully. Arũme nĩ metigĩrĩte ũguo mũno, na nĩkĩo wonaga arũme aingĩ magĩtiga mĩciĩ magathiĩ gwĩka atĩ, magathiĩ kũmbana kũndũ kũngĩ, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aretigĩra gwĩka atĩ, nĩ aretigĩra a long term commitment. Ndiũĩ kana rĩu nĩ contract andũ andũ marĩkĩandĩkanagĩra contract atĩ mwaikarania mũndũ mũraikarania mĩaka ĩrĩ mũgatigana, niĩ ndiũĩ. Tondũ rĩu nĩ ũrona nĩ marora nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ maretigĩra kĩndũ gĩgwĩtwo commitment. Matireka atĩa? Matiramĩenda. Koguo rĩ, nĩkĩo wona magĩka atĩa? Nĩkĩo wonaga makĩũrũra kana magathiĩ kũmbana na nja. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kwaria point ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ kũigua me insecure, insecurity. Matirĩ na security. Security nĩ kuga atĩa? Nĩ kuona andũ aya enao rĩ, bamĩrĩ ĩno yakwa rĩ, nĩ ĩrenda ndĩmahe gĩkeno kĩrĩa kĩagĩrĩire na niĩ ndirahota gwĩka atĩa? Ndirahota kũmahe gĩkeno kĩrĩa gĩkinyanĩire. Koguo mũndũ ũcio rĩ, akaigua arĩ insecure tondũ ndarahota gwĩka atĩa? Ndarahota gũkenia andũ ake ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo akona ũndũ ũrĩa angĩka rĩ, no aumagarie na kĩ? No aumagĩrĩre na nja nĩ tondũ nĩ aretigĩra insecurity ĩno. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũrũme eke atĩa? Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũrũme aumagare na nja na agathiĩ kũmbana na nja. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga arũme mathiĩ makombane nja nĩ kĩ? Nĩ kwaga gũ set boundaries. Mũndũrũme ũyũ ũraruta na tũirĩtu tũthaka thĩinĩ wa wabici, tũirĩtu twekĩra nguo rĩ, mĩreho yakinya mĩro, koguo gũtirĩ kĩndũ ũtarona. Mũirĩtu atua gũikara thĩ rĩ, nĩ ateng'ũkire. We nawe rĩ, ũkambĩrĩria kũingĩhia itherũ na mũirĩtu ũyũ mwacemania nake. Itherũ rĩaingĩha rĩ, itherũ ũmenye rĩkaga atĩa, rĩciaraga mehia. Koguo itherũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩathiĩ ũguo rĩaneneha ũguo, rĩgũciara kĩ? Rĩgũciara mehia. Mũgũthiĩ mũkore nĩ mwambĩrĩirie gwĩka atĩ, nĩ mwambĩrĩirie ĩ leo hujanihug, nĩ wagĩthiĩ wakĩhug mũndũ, ĩ leo unani, si uniambie tu goodbye, si ni tu ũgagĩka ũgakĩmumunya mũndũ atĩ no itherũ mwĩnarĩo. Itherũ rĩu rĩthiaga rĩgatuĩka kĩ? Rĩgatuĩka mehia, ũkona mũthuri wake nĩ eka atĩa? Nĩ agwa mũtego-inĩ wa gwĩka atĩa? Wa kũmbana na nja. Itherũ, tondũ nĩ wagire gwĩka atĩa? Nĩ wagire gũ set kĩndũ gĩgwĩtwo boundaries. Koguo korwo no ũhote gũ set boundaries rĩ, maũndũ maya ma kũmbana na nja no meke atĩa? No manyihanyie, ũkorwo wĩna limitation yaku, atĩ haha rĩ, tũgũkinya haha no haha ndũngĩka atĩa? Ndũngĩkĩra haha. Ũngĩkorwo no ũhote gũ set boundaries rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gũgũteithĩrĩria na ũtigane na ũhoro wa gwĩka atĩa? Ũtigane na ũhoro wa kũmbana na nja. Koguo macio tu no maũndũ mamwe manini ma marĩa matũmaga mũndũrũme ũhikanĩtie athiĩ akombane na nja. Na atumia haha ndĩmwĩre mena kĩbarũa kĩnene mũno mũno, tondũ no mũhaka mũgerie gwĩka atĩa? Gũcenjia maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũngĩkorwo we nĩwe ũtũraga ũburaga kuma rũcinĩ nginya mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, please geria kũgarũrĩra. Ũngĩkorwo nĩ wĩimaga mũthuri waku ndamũrano kana kamee rĩ, kana ũkaima mũthuri waku kĩndũ gĩgwĩtwo thico rĩ, nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũgarũrĩra maũndũ macio nĩgetha ona mũthuri waku acenjie mĩtugo ya gũthiĩ kũmbana na nja. Ngwĩciria harĩ o kaũndũ mwanyita. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, na topic ĩyo ngũrehe baadaye rĩ, ngũrehe topic ya kĩndũ gĩtagwo soul ties. Soul ties nĩ ngũmũtarĩria nĩkĩ. No reke nginye hau mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩramenya harĩ o kaũndũ wanyita, na wanyita ndũkende gwĩka kũigua wĩ wiki, kinyĩria ũcio ũngĩ. Ũngĩmũkinyĩria na njĩra ĩrĩkũ? Gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Wamĩnyita video, share to as many people as possible, na wĩtĩkĩre kũhihinya gakengere nĩgetha ndekĩra video ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Reke nginye hau mũthenya wa ũmũthĩ, mũtikariganĩrwo nĩ channel ĩrĩa ĩngĩ ĩgwĩtwo Pendo TV, ona kũu mũteng'ere kuo mũshare, mũlike na mũsubscribe. Reke tuonane mũthenya wa rũciũ oro rĩngĩ. Nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngogoyo, ndamũtigĩra thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ. Shalom, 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 bye bye.